Hindi ya mucemanio wa arimi a kahua thathaiti-ini ya Mutila kaunti-ini ya Kirinyaga, arimi ni monanitie gikeno kiao thutha wa kwamukira bataraitha ya raithi ya thirikari mihuko 4,000. Uheani wa bataraitha ino ugitongorio na muikariri giti wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate James Kamau Murango. Na gukorwo ati ni mabeo bataraitha na bei ya raithi megukorwo makibonokia makiria milioni 10 makiria na mangiragurire thiini wa kindu gigwitwa Agrovets. Na uguo niguo turenda tondu undu wa mbere wa gwikira murimi mbeca mubuko ni kumutinithia garama ya gukuria kahua. Arũgamĩrĩri a thathaiti cia kahua nĩ mareganĩte na ndeto iria ikoretwo ikĩhunjio atĩ kũrĩ na mbeca makoretwo makineana nĩguo maheo bataraitha ĩno ĩnyihĩtio thogora nĩ thirikari. Pastor nĩ ndakuire marũa gũkũ manager tukithie obici yake uria twakorire gũteithĩrĩria mũno tugithiĩ kwa principal secretary wa ministry ya Ngirigaca tugitwara marũa na fomu tuyũrie kũu na ithuĩ tukĩrwo tuinuke twetire tutumero bocha ya kuriba bataraitha na uguo niguo twekire kwoguo guti mbeca ni imwe ithuĩ tukoretwo tugĩtio obici ya senator kwoguo wĩra ũcio nĩ gũtũteithia koretwo agĩtũteithĩrĩria tweteire na nĩ tuona ati bataraitha ĩyo teitherũ nĩ yoka na nĩ tuona ati gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe society yaruta ati gũtuĩka nĩ yanengera senator kana andũ arĩa othe megũkĩte na senator. Agronomist arĩa me thĩinĩ wa societies te nyingĩ nĩ 15 magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo nĩ county government no macoke macekondwo matwaro thiini wa cooperative societies makoragwo marathwo ni management ya cooperative society niketha murimi areta makaya akabota gutumwo narua uguo no gutungibota guteithia murimi. Gukinyeria riu kaunti ya Kirinyaga ni yamukirite mihuko makiria ma 30,000 ya bataraitha ino inyihitio thogora ni thirikari. Riu arimi makiuga ati mari na mwihoko magetha ni makuongerereka. Umundi no atwira uretete bataraitha ngunia 30,000 ngirithate ungika mathabu manini chama ne twekithia mathabu baria mara save shilingi 2,500 me 50 kiogu senator Kirinyaga factory icio no retete utethetie arimi gu save shilingi milioni 70 kauni kaundu kanini kani kaundu kanene andu itu njuge kabwa ni tukuthondeka wega tondu no turageria kuthondeka na kurona goro guo no riu ni undu ore aturetera bataraitha ya rithi ni tukuthondeka maketha turakethaga kabwa getina kilo 2 tugucoka uketha kilo 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mutila Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.